Nĩ ũthaka na ũruru wa rĩera na mĩmera matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie itũũra rĩa Londiani gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kipkerion ya irathĩro kaunti ya Kericho. No ũthaka ũyũ wĩkĩrĩtwo mageca nĩ itu rĩa kĩeha kumana na mũtino ũrĩa ũrakuire mĩoyo ya andũ 52 kuma Molo, Nakuru na Kericho. Matigari ma ngari 8 makĩonania ũritũ wa mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ turera ĩrakuĩte thimiti. Rĩu ira gĩthaa gĩa thaa 11 ĩrorete thinacara ũguo, rori nĩ ĩraumire mwena wa Totarĩ ĩroka ĩtuĩte breki, yakinya harĩa he bump ĩ haha ya mbere nĩho ĩragũthire bump ĩyo ĩrate mwerekera, ĩronererio stage ya matatũ ĩkoragwo haha ũguo. Kama wangetuwekea bump kutoka pale juu kitoka Total, watuwekee bump, at least hii trailer ingeweza kupoteza mwelekeo ianguke kwa ile kichaka badala ya kuja kuangukia watu. Umwe wa arĩa mũtino ũyũ ũtigĩte na maithori nĩ Lea Maritim thutha wa mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 21 gũkua, akiongerera atĩ Maritim nĩwe ũramaheaga gĩa kũrĩa. Tukamaliza nikakuja hapa nikaenda Junction kupiga barabara huko, nikasikia Nduru Junction. Nikasema, "Woi Chebeti." Na nikaenda mbio. Sikupata Chebeti kabisa, na sikuona tena. Saa kufika Junction nikatafuta Chebeti mpaka saa 5. Saa 5 ya usiku. Kutafuta Chebeti hakuna. Mwingine ananiambia Chebeti iko kwa kiwanja. Nikaenda kiwanja hakuna Chebeti. Enda Federal Station, Chebeti ako huko. Nikaenda huko hakuna. Sasa nikasema tu aracakaya mwarĩ ũrĩa arauga ararĩ na kĩo na ararutaga wĩra wa kwendia matunda na ũkĩ taũni ya Londiani. Mpaka sasa sijui nani atanisaidia tena. Kĩhota gĩkĩ no kĩo gĩkirĩte mũciĩ kwa David Kosgei, mũthuri wa Winnie Kosgei wa ũkũrũ wa mĩaka 37. Aihũirwo nĩ ruo rũingĩ ngoro, akeyũria mekũrora kũ na ciana ciao 7. Sasa kwa sababu mama yuko sasa, sunaona ni ngumu sasa niwache watoto peke yao nyumbani. Itakuwa ni ngumu na vile ile kazi pia. Nikisema niende nifanye watoto bila mtu. Siku ya jana no hena Naomi Kosgei arĩ na ngatho cia gũkorwo muoyo, akiuga aronire gĩkuũ na maitho thutha wa turere kũmũgera igũrũ na ndatihio. lakini vile ilitoka kujaribu kutoroka hakuna, otherwise kujaribu kutorokea kwa mafuta penye tunatorokea ni huko nje inaenda. Sasa kenye iliniokoa ilibidi nilale chini juu ilikuwa inafly inapita juu, nikalala chini nikaepuka kutoroka. Sasa kidogo kujaribu kutoroka, posti ya stima ikaanguka, nje ikaniangukia. Rĩrĩ famĩlĩ irathiĩ na mbere na gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao mocarĩ-inĩ ya Londiani. Ũthuthuria makĩria wa DNA nĩ ũrabatarwo amu nĩ hinya gũkũrana mĩĩrĩ ĩmwe kumana na nguraro njũru. Arĩa makuĩte nĩ athuri 31, atumia 18 na ciana 2, gũkũ arwaru 10 kĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Nakuru na acio angĩ thibitarĩ-inĩ wa Kericho. Nĩ kĩeha gĩtũngĩte magana ma famĩlĩ iria irakorwo igĩkinyia gũkũ mocarĩ ya Londiani makĩgeria gũkũrana mĩĩrĩ ya arĩa me gũkũ na mwĩhoko atĩ matigũkora ũmwe wao thengia wa gũkorwo mĩĩrĩ ĩmwe ndĩrakũrĩkana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Londiani kaunti ya Kericho, njĩtagwo Jenga Wambui.